kurugurio kwa gatiba njerũ mwaka wa 2010 nikuo gwatumire thirikari cia matũra icierwo. Githurano kia mbere kiria mũingĩ wathuraga atongoria a thirikari cia matũra ni githurano kia mwaka wa 2013. Kuringana na watho wa gatiba ũrĩa ũrũgamĩrĩire thirikari cia matũra, no nginya governor akorwo na munini wake otorie president yarĩ na munini wake niguo thurwo. Ũguo ni kuga mũndũ kana mũteti ũrĩa governor egũcagũrwo akorwo arĩ munini wake egũtwarana nake nginya mũthia otorie president Uhuru Kenyatta matwaranire na munini wake nginya magithurwo. Ona kũhana oro ũguo mũgarũ na president na munini wake, anini magavana matikoretwo makĩiguĩka na gĩkĩro kĩnene. Mahinya na wĩra wao nĩ ũrĩkũ hihi? Kũringana na gatiba, gĩcunjĩ kĩa 179 mũhari wa 3 na kana, wĩra wa munini wa gavana nĩ kwamũkĩra na kũruta wĩra ũrĩa aheo nĩ gavana na kũrũgamĩrĩra gavana rĩrĩa atarĩ kuo. Ũguo nĩ kuga kũringana na watho, munini wa gavana arĩ rungu rwa tha cia gavana harĩ ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra. Gĩcunjĩ kĩu gĩa County Government Act rĩ, gĩtiugĩte atĩ no mũhaka aheo wĩra wa minister, kiugĩte no aheo. Na rĩu wĩrĩte mũndũ no aheo rĩ, no he no tiganu wa kuga no mũhaka aheo kana no aheo. Rĩu atigĩra governor discretion kana hinya ũcio wa kuga nĩ kũmũhe kana ndekũmũhe. Rĩa tarĩ ho deputy atuĩkaga immediately no sitting governor. Utigani wa Giturwa kia governor na munini wake ni ati munini wa governor dali na mahinya ma kuandika ma minister kana kumafuta thirikari ni cia matũra. Governor nao maingĩra itĩ-inĩ ici rĩ makĩmenya matingĩhota gwĩkĩra mahinya andũ aya tondũ nĩmekũkĩginyana nĩmekũhihinyana. Kwagĩkora governor arenda kũrũgama arĩ o wika, arenda gwĩka maũndũ mothe wika, arenda maũndũ mothe marĩa magĩra magatuĩka nĩwe na agatuĩka no ũrũgamĩrĩre kaunti ĩyo na gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo wonaga othe nĩ mahinyĩrĩirie andũ aya metagwo anini ao kana deputy governors. Thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013, anini aingĩ a governors nĩ mahanaga ta maraiguana na kũrutithania wĩra na magavana ao. No o ũrĩa tũrakuhĩrĩria gĩthurano kĩnene, noguo njatũkano cianjĩtie kuoneka. Anini aingĩ a governors nĩ manjĩtie gũteta makiuga matiraheo wĩra nĩ governors na nĩ marahinyĩrĩrio. Thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga kwa mũhiano, munini wa governor wa kaunti ũyũ nĩwe Julius Njiri. Nĩ arateta akiuga Joseph Ndathi nĩ amũtunyire ngari yake ũndũ ũrĩa Njiri augĩte governor nĩ kũgeria arageria kũmũraga kĩũteti. Twahĩtũkire na Ndathi na kura 149. Angĩkorwo mwĩnacio mwoya nĩ atĩa mũtangĩka? Kire mũtĩnacio? Kwoguo mũndekere na ni ndĩmũrekere tondũ njĩra ĩyo twathire nĩ ndenderũ na nĩ njĩra nditũ na nĩ njĩra ĩna vinya mũno. No Ngai nĩ mwega, twathiĩ gũkinya mũico wayo nĩgetha twambĩrĩrie rĩngĩ. Munini wa kaunti ya Mombatha nake nĩwe Hazel Katana. Aramenyekire na gĩkĩro kĩnene thutha wake gũtiganĩria governor Joho na kuma ngwatanĩro-inĩ ya CORD na kũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Jubilee. My turning point came last year when I think I realized that look, I'm not part of the team. And much as I wanted to stay on and pretend that everything was okay, it was not okay. Kaunti-inĩ ya Machakos nakuo mwaka wa 2014 Governor Mutua nĩ atunyire munini wake Bernard Kiala ngari. Thima Governor Mutua nĩ areganire na ũhoro ũcio na kuga ngari yoetwo kũringana na watho. Mwaka wa 2015 munini wa governor wa kaunti ya Murang'a nĩwe Gakure Monyo akorirwo wabici yake momoretwo gũkĩrĩkana ĩrenda kũgarũrwo na gũtuo wabici ya mũthemba ũngĩ. Monyo akuruhaniri ikinya rĩu na kũhĩtania na governor wa iria igũrũ rĩa ũtongoria wake. Mĩaka ĩyo tũkoretwo na ihinda iritũ mũno tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ governor ndarĩ kĩndũ etĩkĩrĩtie niĩ ndĩmũteithie nakĩo. Na nĩ siasa cia Kenya, ũngĩrũa na mũndũ ũyũ gĩtĩ-inĩ wambaga ũkeyambatĩria. Rĩu ũgakora nĩ he mũndũ ũrareheo haro tu arehe tondũ nĩ arenda kwĩyambatĩria ndakonekane ta mahanaine na ũyũ tondũ ndĩrakwĩra tamu yathira mũgatuĩke inyuĩ rĩ mwarĩ hamwe na mũkeragwo mwarutaga wĩra handũ hamwe. No nĩguo raia ndĩkaigua atĩ mwarĩ hamwe rĩ ũkamba ũgakĩrũa nake. Raia ĩkauga mũndũ ũrĩa ona tondũ ĩho korwo ona kabata ũngĩaheire we nĩ tũkamũhe next time tondũ nĩ aramenya gwĩka atĩa nĩ ahũrana na mũndũ ũyũ. Nĩ tũrauga nĩ kwagĩire kũgĩa na ũcenjia, nĩ kwagĩire gavana ũrĩa wĩkuo age gũthurwo tondũ niĩ njĩtĩkĩtie ndaneka andũ a Murang'a ũrĩa magĩrĩire. Deputy governor hata yeye achatosheka kuwa deputy governor. Umekuwa deputy governor na unataka kuwa governor tena, so of course the governor cannot be comfortable with you.
Nothini wa kaunti ya Nyeri maud maratafanio na ajira gurani. Munini wa governor wa kaunti ya nwe Samuel wa Mathai. Nuwakole toki nyitirida muaro liria governor Gashagu arathi kwa mkirorigitani furulini wa India. Nwe watafanile igogona lia uko gwerathi uko ya mashujamu waka muhetoku mweri wa Oktober. Ona kaunti ya Naikuru, munini wa governor na governor wa kaunti ya Kinuthi ya Mbugwa. Ni makole to makirutithani ya wira matali na garali. The governor amenipatia hiyo uhuru. Ndiyo unaona hatupigani. Consultation because of the technology now. Nikiona hii ni kitu ni ya inatakikana kufanyiwa kazi saa hiyo hiyo. Ni kupigia simu governor. Na ataniambia endelea hivi hivi. Lidhia shio mashio tetire hariri ya kutafana idhura no shia wa morani. Na governors amwe nani ni ya umatira iguwa na toa duwele ni maredha na nagituru wa kia governor. Gogo ikarati ya hihi. Ya kule ya nasia na nomination ni governor ashido nomination ni re. E governor sitting. Governor wege te ini. Ashido nomination ni re. Katakate ka higo ya na higo ya githura no re. Aga koro kuhana atia. Todo ni ashido odagi hata kodhi ya kia maine kegiru. Na noe governor. No ali ya raizi. Leo kogole na hakoro wa terele hiyo na deputy wake newe washi wa mushida. Kogo katakate ni kau kami elio eleho katakate kau kaa nomination na githura no re. Hakarako harima odo maige muno ma abisha no haha. He adu makawa ite siya governor, niko shagura deputy governor kana running mate. Either moru kana otaramenye kana. No na gushe ni shigithi ya ganabere. Gituruo ke munini wa governor ni kiafata, todo nonginya governor ashaguri yoli ya ogutu ka munini wake, na nonginya agerie guetha modu mateko hitania. Gitikiu nige korokoona wira munene muno, todo taru wale makoreto hore ni makihuretu muno. Li muru no muhakethe modu, ayakoro wakuni munaruete na wakuri, no muhakawethe modu, muteko kirua wabere. Agiko modu, wewe ni hali yoli ya weshiragia, oniguwa kutuwalidi akaunti yako na bero wadhuru wole. Mdamani nimo maendele wa maria ogehota kukira adu, kana maria ogeda kukira li. Nomu haka udhure modu, uraona tawe. E modu, na meshiri ya mamwe. Deputy governor kana rani mwetu wa modu, dagi unu kukuro modu wala ugu, agi unu kukuro modu. Ona kinyakatibu ya raiga nomu haka akuro ni modu ugeshaguru urota governor qualifications no imwe. Ugune kuga no kinyamuni ni wa governor akuro na degree ota governor kuligana na wadho. Netuthiruro kile matura matiganete tuoneka na muige neo imawira na mahinya mamuni ni wa governor ishigo itiganete. Ona nweda hivyo hawe ta deputy governor. Jiga wana ni ukoro na deputy. To jiga ukoro wa governor. Deputy governor wadimuwe reto wale ya keniwe. Inye didamu menya. Tutiagiri unu ukorotu ina deputy governor, ni hakuwa mwene. Eta kujera digeji, deputy governor. Ukinyareu governors aige matia nileiri yali ya meguthii ka anini yao. Dimata tia mwe ali ya marenda na giturua geke kia governor ni manileiri ya nini yao kwa muhiano. Anu waiguru oliole na itanyali ya kuhagura governor Joseph Dadhi wa kaunti ya Kirinyaga. Iyo t-shirt yake imeandikwa deputy governor. The people's choice. Uje ntoko kinya hado tugaya tere go kinya muthenya muna ni tukwenda turore ni uratuika running mate wa mudu tutige gweterera muno tondu raiya ni rani dikuga ni ina right yaku na mudu uria mugutengana ni mukurugama nake ungituika governor we ungihera ri no kia ya kuoneka tari giturua gitari na mahinya ona kuhonora ugu kuringana uri uteti ukoragwo uikaire guku bururi-ini na kuringana uria watho ugite mundu ni wanyitirire giturua giki kia munini wa governor kwa hinda ria miaka ikumi thutha uria agicoka gwethana na giturua kia governor kiria ona kio agitongoria kwa hinda ria miaka ikumi agibanga wega ki uteti ti giturua kiuru giribotera Inoro TV njitagwo Muriuki wa Mushoki.